wa Njihia. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, Gavana Kawira Mwangaza nĩ ateteire wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ wa Meru, akiuga wĩrutanĩria wake kũrehere aikari a Meru tabarĩra cia ũthii wa nambere ũrahũthĩrwo nĩ atongoria amwe kũmũhũra kĩũteti na kwenda eherio gĩturwa-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ya Iganda kaunti-inĩ ya Meru, Gavana Kawira augĩte ndaragũagũa na atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wa kaunti ya Meru wĩra atekwenyenio nĩ mũndũ, akĩũria atongoria a nja ya kaunti ĩno ya Meru matige kũingĩrĩra ngucanio ciao. Mase Wadia wa Mũrĩithi no ratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Sawa. Igongona rĩa kĩrugũrio gĩa ceceni ya Iganda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bore Meru rigitongorio nĩ Minister wa Iganda Moses Kuria rigarũrũkĩte na gũtuĩka kĩbaro kĩa ũteti wa Meru. Gavana Kawira Mwangaza akĩoya mweke ũyũ gũtetera wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ wa kũmatongoria, akiuga nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa atongoria gĩtarakenio nĩ wĩra wake na kĩrenda kũmweberia gĩturwa-inĩ. Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigharimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha, ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 1230 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura. Kawira augĩte ndaragũagũa gũtetera aikari a Meru maũndũ-inĩ mothii wa nambere amu arĩa maramũbũra bara matongoretio nĩ mwĩyendo na mũkoroko makĩrongoreria kĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩndĩ kũrĩ we maitho maciũra matingĩgiria ng'ombe kũnyua maĩ. How do we make Meru happy? By respecting each other, na mtu ajue kazi yake, ashikilie mureko yake, achikirie kazi yake, kila mtu ashike pande yake, tuvute tukileta Meru. Vede ya igongona rĩrĩ atongoria kĩbĩri ma Meru matinekinyia gwata mũmbunge wa Bore kũrĩa mũbango ũyũ ũratanywo gwako. Minister wa Iganda akiuga ngucanio cia ũtongoria wa Meru citingĩgirĩrĩria thirikari gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa nambere. Hakuna ati basi ya maendeleo, na sisemi ile ya ndugu yangu Kiraitu ati itasimama kwa sababu ati sasa dunia ati itasimama iwangojea wa Meru ati mumalize vita zenu halafu muanze. Kuria augĩte thirikari nene itikũingĩrĩra bara na thogothogo cia atongoria a Meru ĩndĩ mamenye mũingĩ waga gũteithĩka nĩo makorio. Mama Kawira, kaadi basi kidogo. Unajua tulikuwa nawe mbunge. Unajua pia wewe upunguza vita. Punguza mimi, unajua kama mimi nilipunguza, hata wewe unaweza punguza vita. So assignment yangu ni moja, uhesabu maadui wote, nimekupatia 1 week, you reduce them by 50%. Mubango wa waki wa ceceni cia Iganda utanyĩtwo gwako kaunti 47 ũrĩa nĩ wa gũteithĩrĩria mũingĩ kuona umithia wa maketha ma indo iria mabandaga na gũciethera thoko cia nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Kabere ndege Kũgena kũmunini wa president Rigathi Gachagua nĩ orĩtie arĩmi a kahũa gũkorwo na ũkirĩrĩria na wetereri rĩrĩa thirikari iratindĩka mogarũrũku marĩa matanyĩtwo kũnyorokia rũhonge rũu nĩguo arĩmi makorwo magĩkenerera umithio na thithino yao. Gachagua ateterithĩtie atĩ bara ya kũrũnga rũhonge rũrũ ti hũthũ, no akeranĩra atĩ thirikari nĩ kũmĩhotana. Martin Munene nĩ aratarĩria. Coka hau. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Samuel Muthungu Kamuhia mwena wa Hĩrĩga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, munini wa president Rigathi Gachagua augĩte bara ya kũhũrana na arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi nĩ kũgĩa na maciaro. Yega kiumaga kĩ Mũgĩkũyũ akauga mwendio thaka kagate rekei tukirĩrĩrie thikũ nini. Andũ aya matuhinyĩrĩirie mĩaka 30 kai tũngĩhinyĩrĩrĩka mĩeri 3 tũngĩkua. Angĩkorwo tũkuĩte mĩaka 30 no tũkuĩre mĩeri 3. Tukirie
kuhota. Gachagua oretie arimi kugia na wetereri na kwaga gukua ngoro ona kwagia na morito amuthirikari de kugwagwa muoroto-ini wayo wa gukwamura arimi kuma mutondo-ini wa kwirutaniria migunda-ini no thigino yao ikorera mihuko-ini ya aria augite ni gikundi kirini kia andu. Riria andu mekimetie ki gukirie gwika atia tuyakuye kuhotana na andu acio tutikamanengere kahua nitugucaria andu na nijaritie andu kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Germany moke magure direct buruka ici cia utagatagati. Mubunge Rahab Mukamina Eric wa Mubi mugite marina mwihoko arimi ni mekuona umithio na mugaruruku maria maratongorio ni munini wa president. Your Excellency, hindiria ndiraiguire ukiuga makatera ni mathukite muno nie ni njui angikorwo gite kia deputy president ni twaheirwo ona makatero ni tukumaruta nigetha andu arimi akahwa magikie na mbeca ciao. Riu hinya waku wothe uroreirie kahwa-ini no urauga ukuhurana na cartels aria mariaga thithino ya murimi wa kahwa utigirire no ameheria no uratwira ithuĩ tũmĩrĩrie mateke nawe umie hĩa nitũgwĩka ũguo omi anyitie hĩa na ithuĩ tũmĩrĩrie mateke. Enda kuga athuri na atumia aitura rĩrĩ mena kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wao rĩu nĩ hingo ũkũgarũrũka na kahua nĩ karihaga nĩndĩ mwĩre nĩ kahua nĩ kahira koguo ngũrio na gũkũ mekĩrĩre kahua nĩ karihaga. Igandereti ya mugaruruku ruhonge-ini rwa kahua atongoria a Nyeri nĩ marikĩte ndereti-inĩ ya ugai wa icigo cia ũmbunge makĩũria munini wa president ndakareke gĩcigo ona kimwe kĩa Nyeri kĩninwo. Your Excellency, we hau constituency citu itigũthira na kĩeni nakĩo nĩ gĩkũgaywo. Twakuria na gitio our deputy president utikagia na constituency oro nemwe protected igituika ya guthie na nituwe ati wa mbere kuria Kieni nitukuririkana ria president yerigite guka no augire ati ni ugwite ni ukuhoya ihoya ukagia na an extra constituency nigetha resources cia tuika cia guka andu aitu makahota gukirwo nicio uria kwagiriire. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni athuretwo ringi ta muikariri giti wa kanjo ya magavana kuria eranire guthie na mbere gucokaniriria magavana na thirikari nene niguo gukuria thirikari cia matura. Waiguru ni ateteire mahuthiro ma thirikari cia county thutha wa murugamiriri wa budget kuonania county irahuthira mbeca nyingi kuriha mishara ukira iria ireigwo keheri-ini gukinyaniria mibango etiganite yothi wa na mbere. Magavana marenda kigina kiria githukagirwo thirikari cia matura kiongererwo nginyagia gicunje kia 45 harĩ 100. Akiaria thutha wa mucemanio wa kanjo ya magavana muikarigiti wa kanjo eno uria nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mobi Waiguru ni atongoretie magavana kugathiriria thirikari nene akiuga kuma president Ruto ahiukia utongoria riri nirio rita ria mbere kigina gia kaunti kirakinyira thirikari cia matura ihinda-ini riria riagiriire gutari gucererwo. Tutire tuona uria tuonete riu miaka 10 ithirite counties no irathi na mbere ikionaga mbeca kurigana na uria kwandikitwo watho-ini. Tariu ni tuhetwo mbeca nginya cia August na September ni kwi county ciganona ni cihetwo koguo ona wona ni urona turaheo mbeca uria kwagiriire. Na kuona kaunti makiria ya 42 ni ciorotetwo ni murugamiriri wa budget ni undu wa gukiruka gicunje kia 30 harĩ 100 kia budget ya kaunti kiria matagirirwo ni gukirukia urihi-ini wa mishara. Gavana Waiguru ateteire thirikari cia kaunti akiuga kigina kiria thirikari cia kaunti igayagirwo ti kĩiganu na uguo kanjo ya magavana irendekithia kiambatirio nginya gicunje kia 45 harĩ 100. Ihinda-ini riri thirikari cia kaunti iragairwo gicunje kia 30 harĩ 100 kia budget ya bururi. Andu aya warora watho wa Kenya o mwaka ni gukoragwo na increment iria maheagwo mushara-ini na increment yo ta ona ya mwaka uyu nene gukira
mbeca iria tuongereirwo ta county governments warora county by county. Hamwe na uguo kanjo ya magavana ni irendekithia watho wa kuhagura gavana urorwo keri na uhananio na wa kuruta mũmbunge gĩtĩ-inĩ. Magavana maugĩte kũrĩ na mathenya watho-inĩ wa kuhagura magavana na nikio magavana makoretwo makiagagio mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ itiganĩte. Tarĩu bunge ndangĩrutwo wĩra-inĩ atarĩkĩtie mĩaka 2 kuma athurwo. No gavana ono ngenda kumuruta mweri wa mbere no wambĩrĩrie process. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ kũrĩa ithurano cia kanjo ya magavana itabanĩtio, gavana wa Igũrũ gũthiĩ na mbere na gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na mũnini wake arĩ gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, rĩrĩ gavana wa Nandi Stephen Sang egũtungata ta mũhiũria wa Mũchari Sham. Kurehe magavana hamwe twakorwo na programs iria tukoretwo implement tugeta iria tunyitithanĩtie thirikari ya national na county government. Warora projects ta iria tureka cia industrial park, warora projects cia markets, warora projects iria turaka cia low cost housing, haria turaheana mĩgũnda na magoka magaka collaboration teo. Oho magavana 19 ni macagũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ itiganĩte cia kanjo ĩno. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njoki aritongoragia kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra, nake gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka aritongoragia kamĩtĩ ya wonjoria. Gavana Kimani wa Matangi wa Kiambu acagũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ya ũkui, rĩrĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire aritongoragia kamĩtĩ ya ũcokanĩrĩria wa kĩgĩna. Ona gũtuĩka magavana marendekithia kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩgaĩrwo kĩibaibio, Akenya arĩa mamũkagĩra motungata kuma kũrĩ thirikari cia kaunti matikoretwo makiona umithio wa igana kwa igana wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ikoretwo ikiamũkĩra. Thirikari ici ikioneka kuremererwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma magoti marĩa makoretwo magĩtanya kũngania. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti yo ukinya hau tukinya tucokerie ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tukwamba tũikerie o hanini tu no nĩ tũracokereria. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tuthiĩ na mbere na mohoro. Tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi amwe a ngũrwe thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ manjĩtie gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kumana na kĩrĩa marauga nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia ngũrwe, ũndũ ũrĩa ũramatiga na hathara. Maugĩte atĩ mararĩ na mwĩhoko thutha wa president kwĩranĩra atĩ mbembe iria ithondekaga irio cia mahiũ irerehagwo hatarĩ magoti, no rĩu makauga ũrĩmi ũyũ ndũrĩ na umithio. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Ngaru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo tũrakora Josephat Kamau agĩtheria ciugo iria irarĩ na ngũrwe thutha wake gũtiganĩria ũrĩithi wacio nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Kamau aratarĩria atĩ thogora wa irio cia ngũrwe nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, neka mathabu make aronire atiganĩria ũrĩithi wacio etereire kuona atĩ kana thogora wa irio cia ngũrwe nĩ ũkũgwa. Ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe gwa kahinda ka mĩaka kĩndũ 7. Na rĩu nĩ njoete ikinya rĩa kwamba gũcitigana nacio tondũ irio ina goro mũno. Tondũ hĩndĩ ya mbere hĩndĩ tũragũraga irio 2,800 rĩu hĩndĩ ngũrwe irarĩ na kĩrĩa na ndimandi tondũ nĩ ũrahotaga gwĩka atĩ kuona kĩndũ. No rĩu gwa kahinda gaka cigo ciothe nĩ njeheretie ngũrwe. Makinya manini kuma gwa Kamau tucemanĩtie na arĩmi angĩ arĩa matarĩirie moritũ ma kũrĩithia ngũrwe, makiuga atĩ ona maya gũtiganĩria ũrĩithi wa ngũrwe kuona atĩ gũtirĩ baida marathondeka. Nĩ ndĩithĩtie ngũrwe kapinda kanene roughly 1 year and something, no kuma irio ciagĩire goro twambire gũtiga tondũ ngunia yumaga 2,900 2,800 rĩu nĩ 3,200 ĩgakũritũhĩra, koguo ngĩnyibia ngũrwe ndĩrarĩithio ĩmwe for now. Na bau mbere nĩ ndarĩithagia ngũrwe no nĩ ciakinyire bandũ ikĩritũha na ngĩnina ngũrwe ngĩcoka ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe, na kĩrĩa gĩatũmire nganina ngũrwe nĩ gũkorwo atĩ irio cia ngũrwe ciokire ikĩgĩa goro rĩmwe, ngĩona mũrigo ũcio nĩ waritũha tondũ ciarĩaga ikarĩa nginya mũhuko, wacoka wendia ngũrwe ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrona. Stephen Mwai nĩ mwendia wa nyama cia ngũrwe itũũra-inĩ rĩa Kangarĩ na arauga atĩ thogora wa nyama waiya gũthiĩ igũrũ kũngĩkinyanĩria atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũthiĩ thĩ. Arauga nĩ ũndũ wa ũnyihu wa ngũrwe arathĩnja maita merĩ o kiumia kuona atĩ ngũrwe nĩ inyihĩte. Kinyagia ũmũthĩ gĩthaka tũngĩthiĩ bara wathiĩ kuonera ngũrwe ĩtiragũrĩka nĩ goro.
tondu turenderio nguru na 450 kana 430 kilo na ucoke ukawendia 5 weka mathabu acio ukona matiro kariwira ni muretu kathina turabinga tondu tariu ni ndingibota kuthinja ndeire tondu ndingibota nguru kuria turathi kwetha itironeka na bara wathie kuonera ukigua nguru etingi kurikane koro koguo riu tukuga tariu nyendagia thinjaga Jumaine na Juma no tigo ndingithura kuthinjaga ndeire tondu ndina customer cia kuria. Arimi aya marakaira thirikari yo makinya ma na ihenya kumagitira kiumia kimwe thutha wa President William Ruto kwanira ati mbembe iria ithondekaga irio cia mahiũ iria ingagira guku bururi-inĩ itakurihirwo igoti na niguo kunyihia thogora wa irio cia mahiũ. Ndingiboya thirikari ituguithirie irio at least kidogo ona ingicoka baria yari ni tukubota kwi maintain. Turoria riu thirikari undu uria ngioka itunyihanyihirie okorwo ni irio icio cia ngũrwe na cia ng'ombe tondu ona ũrĩithi wothe wĩna goro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaro Kirinyaga ya gatagati njĩtagwo Boni Wathuku. Kũgena kwa thirikari nĩranĩire kũhanyũkia kũrĩkia mĩako ĩrĩa ĩgũtuo mĩciĩ ya ciana iria citarĩ kwao mũtaratara-inĩ wa kũnina mĩciĩ ya andũ kĩũmbe ya kũiga ciana ta ici. Kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kũmogwa kũrĩa mũciĩ wa ciana wa thirikari ũrakwo kũrĩa ministry ya kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana ithiĩte kũrora ũrĩa waki ũyũ ũrathiĩ na mbere. Karo Kinyugo Mwaura nĩ aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 ĩgũka, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina mĩciĩ ya ciana ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩrĩho nĩ gwaka mĩciĩ ĩrĩa kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nĩguo ciana iria cirĩ hatĩka-inĩ na iria citarĩ aciari o ũndũ ũmwe na iria cirĩ na wathe cigwo rungu rwa ũrori wa thirikari. Isiolo nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũciĩ ta ũyũ wa ciana ũrakwo nĩ thirikari, kũrĩa anyiti itemi kuma rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana macerete kũrora harĩa waki ũyũ ũkinyĩte thutha waguo kũrũgama kuma mwaka wa 2019. Ukiona pale nyuma yetu unaona projects 3 ambazo zinajengwa. Ni kwa sababu hizi buildings ambao tuko nazo ni ya zamani na ni ndogo na watoto wamekuwa wengi. Kwa hivyo tunataka kumalizia hizo projects ndio tuweze kuchukua watoto wengi ambao wako kwa centers zingine ambao wamejaa. Hii children's home hii ya Isiolo ni pekee yake yenye iko hapa Northeastern. Ina serve counties ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnina mĩciĩ ya ciana ya andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga kũrĩ na mĩciĩ ta ĩno ĩrahũthĩka kwendia ciana na kũmathomithia mĩtugo ĩtagĩrĩire. Now, the reason why we are closing them up is because we've been given directions under the Children's Act that the private home should be closed. And there have been also been routes for child trafficking. So government wants us to retain the institutions that we have under the Child Welfare Society of Kenya. Mĩciĩ ĩngĩ ĩno nĩ irakwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa imwe cia ciana irĩrutagwo cikaro-inĩ ici na kũneanwo moko-inĩ ma bamĩrĩ cia andũ a wendi mwega cikarererwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Nĩtwacokereria rĩu tũgũtwara iharo-inĩ. Kiama kia muthako wa chess county-inĩ ya Murang'a nĩkĩrugũrĩtie mbĩtĩka ciretwo Fort Hall Junior Chess cia arutwo a thĩ wa mĩaka 18. Victor Kenothia nĩakinyĩtie mbĩtĩka-inĩ ici na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Aya nĩ arutwo cukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a magĩthaka muthako wa chess. Kiama kia muthako ũyũ nĩkĩo gĩtabanĩtie mbĩtĩka ĩno na ĩrĩa ĩretwo Fort Hall Junior Chess Tournament. We have seniors and juniors from all over the Mount Kenya region. Ndio first edition ya Murang'a tournament. Na tuko na shule kadhaa hapa, tumechanganya private
public na nyingine hata ya seniors ndizo tunafanyia hapa. Itanya rĩa mbĩtĩka ĩno nĩ gũcaria timu ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra kaunti ya Murang'a. We want to improve each constituency and at least have a team from all over Murang'a County which will have our final game in January. Ũyũ nĩ mũthako ũteithagĩrĩria maũndũ maingĩ harĩ arutwo na andũ agima. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũũhĩmbĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egĩ mũno Victor Kĩnuthia na riboti ĩno tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩkũmamũkĩra rĩngĩ wona cihanda thaa ithatũ. Tuma hamwe na Wangari wa Macharia rĩmo memerekia witũ na ũthiũ mĩro taũni na njĩra ciko njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na wona cihanda thaa ithatũ igũrũ rĩa mohoro marĩa tũrĩ namo. Hamwe namo nĩ tabarĩra ya Ituge na ũmũthĩ tũgũkorwo iharo-inĩ tukĩmũrĩka kana coach wa mũthako wa taekwondo. Macio mothe no na cihanda thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.